Thikũ ĩmwe tu thutha wa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto kũria atongoria metheme kũingĩria ũteti mbara-inĩ ya ungumania, rĩtana rĩrĩ rĩonekete kwaga kuoywo na ũritũ thutha wa ateti kũreteanĩria na gũthiĩ na mbere kũhũra ũteti na ndeto ĩno. Napatia moyo matumaini. Umuthi kaunti-inĩ ya Bungoma, hĩndĩ igongona rĩa kanitha nĩrĩrĩ gwĩkinyĩtio nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri, ndeto ĩgiĩ ungumania nĩwe ĩkuire mũthenya, gũkũ atongoria makĩonekana gũkĩra wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ, makiuga wĩra ũrĩa Nurdin Haji akoretwo akĩruta nĩ wa kũrongoreria rũrĩrĩ rũmwe tu. Corruption, DPP nafikiri ameshindwa kuihandle. Corruption inakemea jamii moja peke yake. One tribe ndio inaangaziwa, na Kenya tuko na tribes nyingi, sio kusema ati hakuna corruption. Kwa hiyo na hata uwezi wakubwa kutoka kwa jamii ingine hawashikwi. Matongoretio nĩ mũmbunge wa Sirisia John Waluke, atongoria aya maugĩte kĩo kĩrĩa gĩothe gĩkoretwo gĩgĩkĩrĩrwo kũhũrana na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ gĩkoretwo gĩgĩtũngio andũ amwe, gũkũ magĩkũa ĩno nĩ njama ya kũhukia kĩoneki gĩa atongoria amwe arĩa maugĩte nĩ makarũgama iturwa ngũrani gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2022. Tunataka tuone hiyo mabwenyenye wakubwa wale kutoka kwa kabila zingine wanashikwa, wanapelekwa kotini kama hao wengine. Si ati watu wakiwa na makosa ile kidogo kidogo ndio anakimbia aonyeshe wazungu huko ng'ambo kwamba wana fight corruption. No munini wa mutongoria wa bũrũri William Ruto akĩonekana gwĩthema na ndeto ĩno, gũkũ akĩũria mũingĩ wĩtĩkĩre gũikarania na njĩra ya thayũ na gwĩthema maũndũ marĩa mangĩgayũkania mũingĩ na mĩthingi ya gĩkabira. Tuungane, tushughulikie mipango ya maendeleo, vijana wapate kazi, tulete maji, tuunde hiyo barabara, tuunganishe stima. Hiyo ndio itabadilisha maisha ya hawa wananchi, maisha ya Bungoma na itabadilisha Kenya. Ndeto ĩgiĩ gĩthurano kĩa mwaka wa 2022, atongoria maugĩte matiracoka na thutha, na rwĩmbo rũrĩa makaigĩrĩra tũnua-inĩ twao nĩ rwa William Ruto gĩturwa-inĩ kĩao president. Sisi watu ya Bungoma, watu ya Western Kenya tuko nyuma yako, liwe liwalo. Sisi kama wakaazi wa Bungoma pia tunakuombea so that 2022 ikifika, Mungu akijalia, tukuone huko huko State House.